Kuona nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa Molo. Hihi Sam, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra njega, tumenyithie arĩmi marauga atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa mamũkĩrire, amwe mamũkĩrire bataraitha ĩyo na ĩrĩa ĩngĩ yanyitirwo nĩ maabitha a borithi. Arĩmi marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa bataraitha ĩno harĩ ũrĩmi wao mwena ũcio, gũkĩririkanwo atĩ nĩ kũrĩ ũrĩmi mũnene wa waru, mbembe, mboco na indo ingĩ iria cirĩmagwo mwena ũcio, Sam? Ongea, ongea, ongea. Ngatho cia mwanya mũno Haron Njoroge, na nĩ motoguo wagĩtarĩria nĩ atĩ ũgwati wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro gĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo ũgĩkĩagagia arĩmi matũra-inĩ, makĩria gũkĩona nĩ gĩti kana nĩ ihinda arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ magĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo magĩkĩrikĩte thĩinĩ wa kĩmera kĩa mahanda, na nĩ atĩ arĩmi gũkũ magĩkorirwo magĩgĩkinyia thĩinĩ wa makũmbĩ kana ikũmbĩ rĩa irio nyũmũ rĩa NCPB, kũrĩa magĩkorirwo magĩkĩoya bataraitha ĩno nĩgetha magĩkorwo magĩkĩrika, ĩndĩ thutha wa thikũ nini gũgĩkorwo ndeto igĩkiumbũka bataraitha ĩno ndĩgĩkinyanĩirie ikĩro, nĩ magĩkorirwo magĩgĩikara marĩ na wagagu wa gũkĩmenya hihi rĩ megũkorwo magĩkĩrora na kũu makĩria kumana na kĩmera gĩkĩ magĩkorirwo magĩkĩingĩra. Nĩgetha tũgĩkĩigue mwerekera wa arĩmi rĩ, tũgũkorwo tũkĩnyitana na arĩmi erĩ kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Elbagon Moro, nao magĩtũtarĩrie maingĩ megiĩ ũgwati wa thumu wa kana bataraitha ĩno ĩtakinyanĩirie ikĩro na makinya marĩa magĩkĩoete thutha wa thirikari gũgĩkorwo ĩgĩkiuga ona nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩha ona arĩmi arĩa hihi maragĩkorirwo magĩkĩoete thumu ũyũ ũtagĩkinyanĩirie ikĩro. Ngorwo ngĩnyita arĩmi erĩ ũgeni nao tũgĩkĩigue mawoni mao megiĩ bataraitha ĩno. Karibu sana gũkũ kwa Inooro FM, kwa Inooro TV, na no nyende ũgĩkĩtarĩrie we wĩ ta mũrĩmi rĩ, ũgĩkĩrĩ na woni ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ bataraitha ĩno? Okay, njĩtagwo Geoffrey Gĩcũhĩ na ndĩ mũrĩmi wa itũra rĩrĩ rĩa Elbagon na Moro. Ũndũ wĩgiĩ bataraitha nĩ atĩ nĩ twamakire mũno gũthiĩ gwa Cereal Board na tũkĩenderio bataraitha o ta ũrĩa arĩ mũtugo, no thutha wa gũthiĩ gũtumũra mĩhuko ĩrĩa twakoragwo tũkĩenderio nĩguo twagundũrire atĩ bataraitha ĩrĩa twendeirio ti njega. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ andũ aingĩ nĩ mahandĩte na rĩu ũira nĩ tũrĩkĩtie gwĩkĩra atĩ bataraitha ĩyo nĩ ma ti njega. Ti ũrĩa tweragwo nĩ minister atĩ tũtingĩhota kũ prove scientifically atĩ bataraitha ĩtariĩ atĩa. Rĩu thutha wa kũhanda irio iria tũrahandire ciramerire ithararĩte, kana nĩ waru ĩyo ũrona ĩthararĩte gũtharara, kana nĩ mbembe ĩthararĩte gũtharara. Hihi rĩ nĩ ũrakorirwo kana nĩ tũkĩonete arĩmi amwe nĩ mwanjĩtie gũcokia bataraitha ĩrĩa kũrĩa makũmbĩ-inĩ ma NCPB na mũgagĩkorwo mwanyu nĩ mũkĩandĩkithĩtio marĩtwa, nĩ ũrona ta mũgũkorwo na mweneni wa mwĩhoko na wa gũkĩheo marĩhi macio? Nĩ tuge mwena ũcio nĩ maratũrora tondũ arĩa mataratumũrĩte mĩhuko yao macokia nĩ kũreo maraneo bataraitha ĩngĩ. No rĩu ũgwati ũrĩ kũrĩ arĩa matũmĩrĩte, tondũ rĩrĩa arĩmi marathire kũria nao tondũ irio nĩ ciagĩtharara na nĩ matũmĩrĩte megwĩkwo atĩa rĩ, hau nĩho marerirwo meyandĩkithie ndeto yao ĩrĩario thutha-inĩ. Tũkorwo tũkĩnyitana nake mũrĩmi ũngĩ tũkĩigue nĩ ararikĩte mahanda-inĩ na bataraitha ĩno rĩ, nĩ arona ta ĩgũkorwo kana ũgwati ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthingithia ũtonga wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩrĩrie na rĩtwa. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Karatũ kuma gũkũ Elbagon. Ndĩ ta mũrĩmi wa gũkũ Elbagon ngĩenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bataraitha, no ihoya rĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ tũrore arĩa tũhandĩte na bataraitha ĩyo kuma kĩambĩrĩria, ũndũ ũrĩa ĩngĩtuĩka atĩ ĩtwandĩkithie ĩtũhe gacieni narĩ tũgĩitĩrĩrie mĩmera itũ. Hihi rĩ, kuona kũrarĩ na ũgwati wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro rĩ, nĩ ũrona ta ĩgũkorwo ũgĩthingithia ũgwati kana kĩoneki kĩa bũrũri gũkorwo ũgĩkĩhũnia? No ũthingithie, no ũthingithie tondũ kũrarĩ kũringana na ũrĩa thaa ici andũ maragethire mwaka ũcio ũrathirire, na we mwenyewe ũthiĩte atĩ mũgũnda ũgathiĩ ũkagũra bataraitha harĩa NCPB, no gũkorwo kwĩna ũritũ mũnene mũno mũno, we ũcokete atĩ ũgakorwo na ũrathiĩ ũkagũra na mũhuko ũcio mbeca nyingĩ, no ũgĩthiĩ gũkinya mũgũnda ũgakora nĩ bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro. Nĩ ngatho Haron Njoroge. No agĩkĩigua acio nĩ arĩmi gũkũ itũra-inĩ rĩa Elbagon Moro. No agĩkĩigua maragĩgĩtarĩria kwaya gũkorwo hihi na ũgwati wa bũrũri gũkorwo ũgĩthingithia kĩoneki kĩgiĩ gũkĩhũnia kumana na bataraitha ĩrĩa ĩtagĩkinyanĩirie ikĩro, kuona aingĩ ao makĩria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, aingĩ magĩkoragwo magĩkĩhoka ũrĩmi na ũrĩa kaingĩ na kaingĩ nĩ gũkoragwo ũgĩkĩrĩ gĩtugĩ gĩa gũkĩhũnia bũrũri. Magĩkiuga nĩ ihinda ona kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩgũkorwo ĩgĩkĩbacĩrĩra makĩria mũrĩmi wa gĩkĩro gĩa thĩ na ũrĩa ũgĩkoragwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩwe wagĩkorwo agĩkĩhũnia bũrũri. Na ndeto nĩ cikĩrĩga kumbũka ciĩgiĩ ndamathi ĩno ya bataraitha gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa gũkoretwo na ngucanio atĩ cigimaine na ndeto ya makunia marĩa matagĩkinyanĩirie ikĩro. Mwena ũmwe tũgakĩigua kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ atĩ no makunia 3,000 tu matakinyanĩirie ikĩro, ĩndĩ kuma wathani-inĩ wa bũrũri tũgakĩigua nĩ makunia 50,000. Ĩndĩ arĩmi maragĩkĩendekithia kĩndũ gĩa bata nĩ makorwo magĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri irĩ na ũtheri na nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya no akorwo ũgĩkĩhũnia mwena-inĩ wa irio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Elbagon Moro, kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Haron, ũtangĩkorwo na kĩũria. Thank you, thank you Sam, nĩ wĩra mwega ũraruta mwena ũcio. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa kwaranĩria na arĩmi acio.